ona ngithie githaka urigwo ukura itunda ririku ethana na matunda maria mariagwo ni nyoni wanyita haya kindu giothe nakio kiriagwo ni ugukora kirario ni nyamu ici tubugaga boko mburi ng'ombe tari we cuba wa ng'ombe ongiria magre kisupa wega kiro irio ine oyoria guko masos ore heagwo beef ng'ombe oyoria icoka ng'ombe akunerea kwetia ndume oyoria icoka wega reke ngwire tondu ng'ombe yaria ni kuaga sabu-ini akameme kau ka muingi nigetwo Man Simon nina nigetwo kata tukihomoka takayuko hega muno gatemaga ki mukanori ni gwokeri rwagiko ni gwogire takayuko hega muno gatemaga mwene ni najifanya ya mjanja slay mpaka huo ujanja slay unakuslay kayo timistari izo rhymes ne maraim mistari na lyrics na nuko ithite ni maina baba ndageitheka muno mundu akamahwa na maina baba raiga atiriri oko nuko hotana na nigwe maundu maingi ukona hatari omucetho na nuona maina baba ngimurora nginya physically ri wa mbere mundu ucio ni urona ati ndahua akoragwo sawa nitiguo na gwikeno gitathiraga akohe mukeneru iko ciothe ugena maina arakarite ri kira kimurakarite we no gikurage niguo we ndungitura muoyo kira kimurakarite aranjira atiriri andu metikire kuria riri andu ni metikire kuria micege uria mithunga na kwahoteka ri kiogoro keirigo gitinangiria ukirugwo wega ri uri ikaraga wisa wa by the way indo imwe tuteanga guko uguo tuhona no ko ni by the way ingicoka igatumaga nginya mwiri waku ugaikara wega iri no korana na thibitari ugakoraga ati tariu he indo by the way ungiria ugakoragwo nduri na njoka cianda bio by the way na ti indo kioru by the way tariu no ngiria mikengeria ri thina ungiukira ya no kare miramirukaga ya mwe ere agwo ni mburi urakora mburi athametie kanwa thini ura mikengeria imiruru aza kana kora ati tiga no kora ni njwe no mikengeria ni kaga ati ni tumaga you can drive even the goats drive when they eat them when especially no ya misasa na ari no ndugukira nyina ngari atiriri ni ndo kana mikengeria ndaruta kwa mundu gwitwo maina baba na ndina mithunga no mithunga ni wega kuonia ni iriku wahota kuria ngikoro ni ria miuru neta kuria maguno Ona kuria maguno no ngeria by the way egiciko kia mbere ukoragwo cemarithie na uiguaga you ancestors in your ears bagikuherera welcome na egiciko kia mbere ya makuno toni uraiguira makuno ni mariagwo very poisonous uthi ukore makuno kondo waitete thumu very poisonous kana kondo ni mbura ne yoira mushroom maria mariagwo na mecha muno and very nutritious yes na uiguaga by the way tariu ni hinya muno it's very hard by the way tariu tuge ati urure ka harvest yothe ukore miciirira ruga makuno ni hinya manya mari agwo na gugukiria no ngigira kereni ri umakoraga village atarere ono ngenda kumenya ta supermarket cia thikarudi one ucoka thie supermarket cia kereni ungigira kuria kwa supermarket icio tangikora ikuno nigikati akou ngoigwa oya supermarket ire dia maguno koigwa gutire you see ni tondu indo icio itioikaine no ni tondu wa riri thiri ya maundu ma tutikoragwo nayo ungithie thoko ya kundu twitaga haria twitaga keno even as you are speaking tondu hari thoko hau ucoke uke thoko ya ngarakata kana thoko ya City Park ndirakwira ukuona utiganu wa thi na iguru ukarigagwo ati ino ni ndu kayendagio thoko kaire yagwo reke nguthaithie ngwire ukoraga indo ukarigagwo ni ndui irio rakora ku thoko ya ngara indo iriagwo very nutritious by the way ukarigagwo atiriri andu mamenyiria ata kuria indo ici taru ni hindi turageria kupopularize mbegu cia marenge nyamu iturite itetwo no ni kuria andu maturite na thiri iyo ati maturaga moire gutire kindu giteagwo irenge-ini ona ibaba-ini moe gutire kindu giteagwo ona miri ino murutaga kasava-ini ego ngithie na guika mboga koraga by the way urero ndiriagwo ro gwiriagwo ni muthuri utangihota gwika nzi utangi la idea era go hare ko itanda etoreke go itanda etoreke
Kwe maundu by the mudo gugutwiria muno tondu I'm telling you ni kuri indo tari uri nari kamumera getagwo muruganake ndikane ndikoi karia kende tukwaja ni thenge muno muno mbulika sikariaga wega muno ikariaga ikane tukwaja kona mburi kirete ugwe kororete ogwo by the way na so ngeitha gumia yako by the way kona ni yake nona biu ndiro kuona indo thacio tari una ukona gwa kuja ni kuri no kana muruthi wa wira by the way arathie kete ogwo handu akamunyita kukamunya ni handu akoigire yes atiriri maundu nyamo ici by the way ni andu mundu ikari amenyete riu we mwiyuragire na nyamo ici mureta ngaki thukuma divinesi na kavici atutenya ni ngi wakegeria muno ni terere uri atuleta managu ni torete nyeni ile ciothe cia thi no ndakura kungire kindu ngire akihara githire o nyamo ici wonaga kana uri kindu by the way ici cia kuona ni cia thira ni mwiri no acoka wega tondu kiria gikite mwiri ucenjagia ni undu indo iria thiaga wagite ni urathie wagite okoraga tari thata ici ri wenda kujira no ndagitara kiguthima ina calcium yako igana kweli kata aca calcium yako igana aca kiria wena kio kiingiri ne bari bora kukithimo bari ogarela carbohydrate excess aka glucose sugar aka ke icio nicio ciuire mwiri riu wangu thie tuikario thi ni mundu gwitwo Maina Baba atwire atiriri nutritional value yake ogoro ri ni oki tondu riu ningiri hatigire bata wa kwe ng'ombe muramba ukimenya muramba nduri kindu ukoragwo nakio muramba ni ta ng'ombe yagite mai ukamihe muramba ito ri agire mai ng'ombe yagire aria muramba ri ni kunyotoka nyotokaga na ithuĩ twahota kuria kiogoro tukorwo no kunyotoka eko hana mahuti gwa matekino mateithagia mwiri emega amahuti rigiru mongagirira no waria na honaga wega waria na andu age magwira atiriri ukanathange athi na manyamu macio aria moe guthomithia uhoro wa indo icio ri magwiraga they are very nutritious no kuria nyamu icio indo imwe ikoragwo itathindite ati cigekirirwo muno no ngicituiria ni gukorwo cie sawa kuria na andu na guku baithe makorwo matwihithiire muno uthiaga tari ungithia haria hetagwo atia ugithia haria hakuhi na Varilandi henduka ikoragwo ci hau cietagwo ngando cia mitu anyita ukaya muthuri hau bio by the way ukaigua atiriri ngwendaga unjikirire kilo imwe ya mugimbi mwina kiria mwina muti wa marenge kira nuthu wa heho kira kilo anyita athiete tu kaiguria wina makore okay makore makore ni manyoma mama rutitwo pepe-ini wina makore indi namo ikira kuota aya niki kingwikwo wina kio aya ule wa njuguri ndirakuite last time ndikwenda aya kuma hau akua mire ukona tunyamu turia akua tonini tonuthu kana kilo ni akirora guku ngiuga ndirathie kioro ri muthuri ucio kioro kiake gikoragwo gicatora aria nginya makore ndirafinjis yorenda mutu number 1 wana mutu number 1 ultetwo makore wacha ukarutuka kanyamu karia thine kau karutetwo gaku akwaba sikudanganyi ungigatonya nduka ciothe cia mitu ino mitu na irio ici wiguaga ati tunyamu tu special na thoko ici by the way gwenda kwira ici cia uhindi na kuria kungi ukoraga thuri ni kuria thuri ukoraga kumatura mahithite white ndangenda thuri angi mamenye aca wenda guthie mathiko mao oragwo ni irio agatukia maria ro uguo na aria thia ikare thi ni ari rehero gate tondu aikagĩtie tũmĩaka we agĩtie mĩaka ona gate gake akuaga na mũkwanjũ wake arĩ oho mũkarigagwo mũndũ arutaga hinya kũ tondu wa kũmenya kũrĩa tondu after all let me tell you one thing ũngĩthikĩria marĩgĩtarĩ maugaga atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa mĩrimũ rĩ kĩa mĩrimũ ĩno ĩtũnyitaga rĩ no hote gũkĩhonia na kũrĩa nĩ mĩrĩre mĩũru na no ũkĩhonia na kũrĩa we ũrĩte wega ũgĩkorwo nĩ ũrarĩa ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu no amenye ithuĩ ũtimenyaga ũrĩa tũrĩana especially ona ningĩ atũrugĩri nao rĩ marenda na ũrĩa niĩ kĩrĩa wakorwo thiake wagũraga mũgũnda rĩa kwana nĩ acenjia diet no ĩrathiĩ kĩhũthaga wabatia burati kũndũrona nĩ ũrekagĩrwo tũngirini iria-inĩ ciaku ũkagwĩkĩrwo ngirini wekĩrwo burati rĩ waka burati wabatia burati rũcinĩ rĩ nĩ gĩkombe gĩa cai na tothi ĩmwe na tothi na tũmarigũ twĩrĩ tũtarĩ tũthiru methina na tũrarũraka nĩ warugĩrwo gatumbĩ therũkĩtio
Aenda kure. Rari agatutuma tumarigo. Atiriri. Ne kwirora gwiceka. Oko ni gwakorwo na kamutu gaku. Oko ni tamanyeni tamacio karia na mundu gwitwo ria. Ukaria na mundu gwitwo Maina Baba. Ukamwira urenda mithunga. Agwikurukiria mithunga tondu angirio guku. Aikuruke na mithunga. Agwikurukira na kiongorokeirwo no kiongorokeirwo murie mwi nake. Nigetha wone uria. Na be ningi oke na ni akwira gitagwo atia na githungu. Nigetha uhote gusearch. No uria githondekagwo. One. Tondu riu ndangikura kiongoro ri ndugiikia ningete gicamuke. Yamuke ndwezi no gikire tumbukiza-ini. Ukura maita mana. Yamuke ringo kou. Hela irigo ria kwale ndirethite ole ngumuria ria rithondekagwo. Okeringa ko. Nyama-ini tumbukiza. Eri tumbukiza-ini. Ewe ke yamuge comoka wega taki. Ni wega gutweria by the na gutwe na ku explore. Okoro agwethere murunga nake. Toya mwe uria nyamu ici itagwo ngicietagwo mikige. Icietaga atia kwanyu? No mikige. Ino yendetwo ni mburi. Ni mikige. Ndetaga mikige. Ekatiriri riu ngenda kuria wega ri. Ethana na kiria thenge yendete. Yes. Wewe gwaku ndugaturia. Kwe ndore itago. Wewe mikige lale mange meho manungaga. Macio. Maruru. Yes. No mtheke ndete maruru muno. Ujizie kani makoni na joka. Agorira niria hari kurwarwa wagorina njoka no he mahuti mange nginya maciara tunyamu tungi itoria metagwo tunyamu tungi twakoragwo tuhana tari twa papu ihutio inini uguo ritarira ihua cia tunyamu twa papu mendetwo muno ni mburi wanyita nyamu icio wewe ethana na indo cia muthemba ucio we okerira tondu riri maundu ni meri uritindaga wi mukenu Maina Baba tondu ndiciragia ndio secret we ogekenagira ona gwithina ona gutari we koragwo canjamukite wanyita ona andu maregete na mbia ciaku riu we mundu aregete na mbia ciaku guka ukaremwo ni gutheka na ni ngiri 4 Noko ni kurite kia Maina Baba arite ri ora gitinda ngithwa mutwe hangeinagia mutwe ni ngiri 4 iragiri urite wira Maina Baba ndio milioni ciake 30 sina thirikari Tarakura nakatweka na muthuri he okanya muthuri ndari na ru arethiria kumenya reke indo iria iriago ukaria uguo tumaundu we tau ni ngugwita tunyue cai ucio nigetha twokorwo ni tugugika ti wega ningi ugitigwo humuke githira ti wega utigwo guku twakirina humuka ithuare tio nyua wathie njuge kana ndamwire turanyua cai wa micege Oguna cai wa micege nigetha riri okorwo ni gugithie turagithie tuthithue ri humuke ngoro ni agatia ni riro gakwa ni riro ndende Okay, riro ndende ithire getherwo mundu umwe wa gwika atia nona kindu giothe kiriagwo ni nyoni ona ngithie githaka urigwo ukura itunda ririku ethana na matunda maria mariagwo ni nyoni wanyita haya kindu giothe nakio kiriagwo ni ugukora kirario ni nyamu ici tubugaga mbũkũ mbũri ng'ombe tari we cuba wa ng'ombe ongiria magire gĩcuba wekagĩrwo irio-inĩ ũyũrie gũkũ ũguo muscles ũrĩa ũheagwo beef ng'ombe ũyũrie icoka ng'ombe yaku nĩrĩgagwetia ndume ũyũrie icoka wega reke ngwĩre tondu ng'ombe yaria ni kuaga tari ugikorwo wina ndegwa ri tukirithia ndegwa ri ari macumbi maria twekaga atia tuheaga wenda ng'ombe erute iria macumbi maria twekaga atia tuheaga ng'ombe ni kuaga no riu we uturaga na Ken Short wika kuma rĩrĩa ndamenye menyire you need to explore. You need to explore. And you go macumbi macio tukimagathiriria tugaga cumbi ucio wina high phosphorus high phosphorus na calcium na selenium okay go na selenium gwika tena mwiri
Aitha iro mo by the UX Pro even ugwariga tukiaria horo wa mimera na guthie thoko ukarora thoko teno ya ngara na thoko ya City Park is very hard kindu ta 60% ya andu mathia thoko iyo ukorora ni arume no meko by the way thoko icio City Park especially City Park ugithie City Park ukore andu mareka shopping ukora ni arume no aingira marigiti ndwe atumia magisafirisa indo gutwara Kayole na ni kabici na itunguru na nyanya ndagio nyamu cietagwo pomegranate niciui gitunda kengege kira gikona mbegu nyingi thiire kiu wiragwo ati aria moi horo wa kuigua ati kino tonga munene itago ikongo manga kino tonga munene wa zinki no tonga munene wa protein na zinki ni rafatara mwiri-ini waku kone gukora itunda riria ritagwo kiwi thie thoko ya ngano uje kana ukora itunda rimwe no macini kigana ria 60 na nire mwoguo kamwe gatunda kaigana person na ndirakora mundu rume angigoherwo tu 10 kabageti kana gakogega tutandatu aiga nengerwo tuwiri tubageti tu aikia motoka-ini wake ukagonetio 2,000 na haya akamba togo riu ningi ukaigua kana agura makabici manganga metagwo matu ni agura ngandui takataka ugeta takataka we akagura etagwo ginger gariki ciothe akia cio muciiri ni arume makiri mbeca na ciana ni ciakiinukire ukoraga ni ari mundu uria murugagira ni ari chef ni ari murugiri ni tinyina ciana ni amenye nyina ciana ndagacoke Sayuni Atimoire tu awera wakere kuhura ngona guthambia nyomba na vile sokira kama mwire tu awera mama aini kahut ora kariro koraga thoko ya City Park lava kwana ngiri ali akara ri na ma DH anyita ni ma SUV mena wanaume no ngana ona tueka ati nona mutumia riu kugu reka ma shopping macio ri ukamenya na nona gati atumia maigetie miaka asa menya ni bebe jagawe sawa itometwo ni mse kwa yandikirwo list WhatsApp ini na roro rakuite komaka ni aramenya kiria retha akua ni indo cia muthuri uyu icoke ciuke ata cinukio anyita na kundu gakora matunda ati ukora macungwa marathuka tareke mutumia akwa rithie thoko ya Ruiru oja nike special goka nakio inanathi tegero special kabici thoko ma spinach nagoka na muthunga ona ndungi ukora thoko ya Ruiru ona itomoko akiri nya muno kora itomoko thoko ya Githurai ona kiwi itomoko na ndiga ndo itomoko na rio ri andu aya twetaga middle class ri kuri gura ndu ni hathara nene muno tondu kanyamu kau kaiga no guo ri kena mbegu magana matandatu thiini ucio ngagoka no aguku igwa itomoko no kawathie maingi mamo maria tukoraga kuria kindu akakurio na bataraitha ri na thumu thio gakora rihurite igunyo rirugungu hanini wa ritini oguo ririagwo wanyita no ri makora na guku kiria ri na guku thoko-ini icio igwa ndakwira ri special mukorofia guo mwenye wa thoko ya kiria ya ngara na City Park is very different na mukorofia uria ungikora thoko ya kiria ya Githurai wa Githurai utemaga uguo geta Jesu ikorobia ikefego nikio kihumbĩrĩtwo nĩ ikoro wena watiriri Iwaro magiwa atiriri mukorofia ucio ri uhana rimu cia ngari ingi ciĩkĩragwo ugakora gataĩri ri kaigana ũũ kĩrimu ri kenene igano kerimu ugo ekena regere na by the way you indulge some people no getha matunda kare ukakona matunda variety toi tomoko toi korofia na yembe na icungwa ate mathira ukaga gutira matunda me season ate no ugarurire na marigo ni kuri matunda twetaga metuya itunda ri samataki ri gataki mundu gwitwo ri ari
mundu gwitwo Maina Babari araigwo na muhika na ihuri munyamu wi sawa. Yes, iyo ni nyeni yari njega muno ya gukima irio. Muhika na ihuri. Yes, araigwo koyaga energy ati no ume haha uthie keno ona uhituke uthie haria hetagwo kiria kana utwikanirie uthiete na mutoho na ndukunoga umangero uthie kinya mutoho aria karaba na ndukunoga togenoga iyo nayo ni nyeni to yathiaga ugakora ati icio ciate yangirwo. Yes, muhika na ihu ciate yangirwo no ureta gwita gwaka wanjirwa nga wanaku wa rui wanjirwa wa rui turakita tukerwo hingo ya covid twa unyua niguo reke tukiuge atiriri mundu atua kuria ri tiga kumenyera ikana ta athuri aria mohigire athuri aria mohigire by the way ri menio methiagira thoko. Yes, ukora muthuri ucio by the way no urecagurira mbembe na gutiri sai mugotiri ngukora ati njuke ngukore thoko ya Ruiru kana thoko ya Ngara ati wina gikabu uguo ati nguthekagirira ati ni uraku ati ni indo urakuwa wetheka ucoke thi ukaria mutungo we urarigwo theka thi ukaria mutungo oyaga kabu kona gakabu ga shopping basket gaku kanyam ugathi ukarogote ona ni uthia uka identify andu ukamera bangira kina na kina undehere haha parking ini. Exactly. Yes, he mundu kuyagira ni aramenya kiria kuyagira na ni mutungo akura gukorwo hana. Yes, muzima kuinuka na mitungo uguo ikahagirwo riko na muiretu wa wira ukamuria atiriri ici muraregire kuruga githeri niki ona ithina ya iracama mutu tegoma kurime ora asante sana.